Mwĩroreri, nĩ mĩaraho mĩega ya tarĩki 5 mweri wa 3 mwaka wa 2026. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra, tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho, na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, twambĩrĩria gũkũ Nairobi, kũrĩa makĩria ma onjoria 3000 kuma mwena wa Roysambu na Lumumba Drive arĩa mendagĩria hakuhĩ na barabara nene ya Thika nĩ matũngĩtio hathara nene thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Kenha kũmomora na gũthũkangia nduka ciao. Ũũ nĩ thutha wa maragita kũrara makĩmomora nduka na ibanda mwena ũcio, thirikari ĩgĩtanya gwaka thitĩnji ya kĩrĩu thutha wa kweheria onjoria aya. Njenga wa Wambui no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho na riboti ĩno. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria mũkana wayo wa kweheria onjoria arĩa mendagĩria mwena wa Roysambu mũkĩra-inĩ wa barabara ya Thika Super Highway. Ũũ nĩ thutha wa maragita ma thirikari kũmomorera onjoria arĩa mararĩ mũkĩra-inĩ wa barabara. Highway yathondekwo ndĩ o gĩikaro-inĩ gĩkĩ, kuoguo ngiuga niĩ ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa handũ haha, ndirĩ mũgeni. Na thutha wa gũkũria handũ haha na hakahana ũguo hahanĩte hagetĩkĩrĩka, nĩ kũrĩkĩtie kũgĩa thirikari ĩngĩ ng'eni ĩrokire na ũru mũingĩ mũno, o ĩrĩa tuokĩrire tene o mũno makĩria nĩgetha tũmacagũre na nĩgetha matuĩke a gũtũnyitĩrĩra. No handũ ha gũtũnyitĩrĩra, nĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria mũrona ciĩko iria ciĩkĩkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, makiri ma andũ nĩ marĩkia gũthĩna kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Two thĩinĩ wa thoko ĩno mĩaka 15, mahũrĩro tũhũrĩirwo maita 5, no hatirĩ project tuonaga ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ mũkahũrwo mũgacoka, mũkahũrwo mũgacoka. Rĩu nĩ gũgĩkinyĩte rĩu handũ hangĩ harĩa ũigua rĩu nĩ harema biũ, tondũ aiguithania tũkũheo ihinda tũikarange haha tũgĩethagĩrwo ũrĩa tũgũikara. Rĩu indo ciahũrwo na ciaiywo, rĩu thaa ici andũ aingĩ haha nĩ athĩni, tondũ hĩndĩ ĩyo gũkũhũragwo nao angĩ nĩguo megwĩtharaga na nguo ciao na arĩa angĩ indo iria ingĩ ciao. Ona gũtuĩka amwe a arĩa mendagĩria mũkĩra-inĩ wa barabara ĩno nĩ mararutĩirwo notithi, onjoria arĩa mararĩ na nduka cia kwendia indo mwena wa Lumumba Drive na ya gũikũrũka Mirema onao nĩ mekorete haceke. Ciria kwĩragwo mũndũ ũtarĩ ngũkũ ndaugagĩrĩria rwĩgĩ, na ngacoka ngamenya wega mangĩrĩ mũthenya wa naguo nĩguo twetereire nĩ ũgũkĩa. Gĩko gĩkĩ meka nĩ gĩa kuonania hihi andũ aya nĩ metĩkĩrĩte ciĩko ici matuĩka nĩ makwenda tamu 2. Ta aciari atĩrĩrĩ, tũrakĩrera ciana mawĩra gũtikĩrĩ harĩa wona atĩ nĩ handũ hangĩthiĩ akĩonaga kanyamũ angĩrĩa nĩ hahũrwo. Thĩinĩ wa Roysambu mĩaka yothe tũtũrĩte, damage ĩno nĩ yakĩra kũrĩ ĩrĩa yarĩ ho, tondũ yakĩra yathiĩ kinya mwena ũrĩa ũngĩ wa betũrũ. Nĩ ndeto ĩtũngĩtie onjoria ya hathara, amwe indo ciao ikĩiywo hĩndĩ ya ũmomori ũyũ. Twakora nĩ kwamomorwo ĩ, tũrarigwo atĩrĩ rĩu ĩ, tũkũrĩa andũ ĩ, na ciana ikũrĩa kĩ? Rĩu ta rora ũguo twĩ arĩa aingĩ, tũrĩ aingĩ mũno hakuhĩ 3000, tũgũcoka tũthiĩ nakũ? Thirikari nĩ yatũmomorera. Tunashindwa sasa tutaenda wapi aki? Hapa ndio niho tũrokaga haha o kĩroko kĩroko, na rĩu nĩ njũkirie ũtukũ na ndirĩ ndĩranyua nginya cai, tondũ rĩu niĩ ndĩrenda ngũkĩte kwendia ona rĩu ngwendia kĩ? Notice ĩyo ya wiki 1 kana supposed tũciĩte wiki 2 ndĩrarĩ notice njiganu. Ti gĩtũmi ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũikarania nao na nyumba kumi, ona thirikari ĩ haha ĩgwĩtwo borithi tũtũraga nao, nĩ magĩrĩire gũtũhe onokorwo nĩ thikũ 90 tũkorwo twebanga na tũkorwo twagĩa na strategy ya gũkiuma kana ũrĩa tũgũgĩikarania. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu agĩkĩrĩra nganja mũbango wa thirikari wa gwaka ceceni ya kĩrĩu ya gũkua na kũiga athii. Nĩ tũrarĩtie na andũ a Kenha, andũ a bara, na tũraiguithanĩria nao na tũroiga no nginya methere andũ aya an alternative site nĩgetha mathiĩ na mbere na gwĩethera gĩa kũrĩa. Na rĩu ũtukũ wa ũmũthĩ mokire moka na goons, mamomorera andũ indo ciao ciothe ciaiywo. Tũkamaka mũno tũkĩũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩyo ĩgĩte ndĩkamomorera andũ rĩngĩ, na angĩkorwo handũ no nginya andũ mehere, meherio na mũbango na meherio na kũiguithanĩria. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Tũgĩtigana na icio, gũkũ mbara ĩgĩthiĩ na mbere na gũcaca gatagatĩ ga bũrũri wa Iran na USA na kĩaga gũkũgũmĩra mabũrũri ma Middle East, wendia wa macani ma Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũhutio na njĩra nene kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya onjoria a macani kuma Afrika ya irathĩro nĩyo IATA George Omuga arĩ Mombasa akiuga kuona njĩra ya meri mwena wa Hormuz nĩ hinge macani marĩa Kenya yendagia Iran matirathiĩ. The Middle East is one of the major importers of Kenyan teas. And we believe that this war will negatively impact the tea trade because this week's auction was not adversely affected because the traders did not know how long this war will take. But in case the parties involved in this conflict does not come to a negotiation table diplomatically and cease push for a cessation of hostilities, the tea trade will be adversely affected. Because now you are aware that Iran has closed the Strait of Hormuz, which is one of the major export corridors. So with the disruption of logistics, the shipping cost will spiral, will more than double because ships will be taking longer routes, and that will negatively impact the trade. At the same time, Middle East, that is a major consumer and importer of Kenyan tea, like UAE buys 5% from Kenya. They import 5% of tea from Kenya. And the other Middle East countries, they averagely consume cumulatively over 20% of the teas we sell through this auction. So with that conflict going on, it means from next week, the auction will be very inactive. There will be little participation in the auction. So many teas that will be offered in the auction next week will come out as outlots because of lack of interest. And this will push down the auction prices and negatively impact the smallholder farmers' earnings. So these countries, because they're Muslim-dominated countries, they consume more tea than alcohol. So they're major consumers of tea. So by disrupting the trade in these countries, I believe that the tea trade, not just in Kenya alone, but even within our membership, will be adversely affected. Namba ya MCAs arĩa macagũrĩtwo na kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Embu nĩ yongererekete thutha wa MCA arĩa marathurirwo ithurano-inĩ nini wodi-inĩ ya Evurore na Muminji kuoya mĩhĩtwa. Namba ya MCA arĩa macagũrĩtwo na kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ĩno yambatĩrĩte kuma MCA 18 nginyagia 16. Gĩcimu Joseph arĩ na riboti makĩria. Duncan Muratia Nyaga na Peterson Njerũ nĩ marĩte mĩhĩtwa ya kwanjĩrĩria wĩra ta njumbe wadi-inĩ ya Evurore na Muminji ciikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Embu. Member of County Assembly elect Nyaga Duncan Muratia. Speaker wa kaunti ya Embu Josiah Thiriku nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩno, Duncan Muratia akĩoya ũtongoria wa wadi ya Evurore, gũkũ Peterson Njerũ akĩrĩa mĩhĩtwa na gũtongoria wadi ya Muminji. I therefore direct the clerk. Atongoria arĩa macagũrĩtwo na kĩama kĩa UDA moete iturwa ici thutha wa kwĩyeheria kwa Duncan Boy na Newton Karis arĩa matigire wĩra magĩetha iturwa cia ũmbunge na gũcoka gũte thĩinĩ wa ithurano cia tarĩki 26 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. I, Duncan Muratia Nyaga, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of member of the County Assembly in Embu County. Kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Embu kĩrĩ na ma MCA 16 gũgĩtua kĩama kĩrĩa kĩrĩ na ajumbe arĩa aingĩ kaunti-inĩ ĩno. Mr. Speaker, this was just an example, but Mr. Speaker, the new game is coming. So Mr. Speaker, I want to congratulate my brothers and as a leader of majority and the chairman of selection. Duncan Muratia wa Evurore ahotanire na kura 7853 nake Peterson Njerũ wa Muminji akĩhotana na kura 3207. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimu Joseph. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro nĩ atĩ makĩria ma andũ 200 hamwe nao ciana 70 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra ituĩka inene rĩrĩa rĩhanĩkĩte mwena wa Rubaya bũrũri-inĩ wa DR Congo. Ituĩka rĩrĩ rĩcũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, rĩrĩ nĩ ituĩka rĩa kerĩ kũhanĩka mwena ũcio wa Rubaya thĩinĩ wa mĩeri 2 thutha wa ituĩka rĩngĩ gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 200 mweri-inĩ wa Januari. Mĩeri 2 thutha wa bũrũri wa DR Congo gũcakaya ikuũ cia andũ 200 kumana na ituĩka Mwiroreri nĩ tũgũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, no nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ndagĩka citarĩ kũraihu nĩ ĩgiĩ ikuũ cia andũ 200 arĩa makuĩte bũrũri-inĩ wa Congo nĩ ũndũ wa ituĩka. No rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro mangĩ, tũgũgũtwara na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia mwena wa Emurua Dikirr kũrĩa kũrĩ na igongona rĩa kĩririkano kĩa andũ arĩa marakuire kumana na mũtino wa ndege, hamwe nao ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikirr. Igongona rĩu rĩgũkorwo rĩkĩhanĩka cukuru-inĩ wa mũthingi wa Emurua Dikirr, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu mwĩroreri nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo na njĩra ndikĩru o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa megũkorwo makĩhanĩka mwena ũcio. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ, na mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gwĩtĩkĩra kwamũkĩra ohwo arĩa makĩria marĩkia gũtungatĩra cioho ciao matekũmathutũkania nĩguo kũmateithĩrĩria kũiga ũrũngĩrĩru wa mĩtugo ũrĩa magĩaga naguo rĩrĩa marĩ njera-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio kũrũmĩrĩra mũtumia ũmwe ũrarĩ muohwo njera-inĩ ya Embu kũrĩkĩrĩria gũtungata kĩoho gĩake kĩa mĩaka 25, no andũ ao mararega kũmwamũkĩra mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rũhonge rwa njera kũmwethera wĩikaro mũciĩ-inĩ ũmwe wa akũrũ. Wangũi wa Mwangi arĩ na riboti ĩno. Rĩrĩa mĩrango ya njera yahingũka kũrĩ muoho ũrĩkĩtie gũtungata kĩoho gĩake, kaingĩ rũkoragwo rũrĩ rũgano rwa gĩkeno mũndũ akĩhũndũka na mũciĩ, no tiguo kũhana kũrĩ Agnes Ndegi. Thutha wa gũtiria kĩoho gĩake kĩa mĩaka 25, Ndegi ekorete gĩthagathago-inĩ gĩa kũrĩa egũthiĩ nĩ gũkorwo bamĩrĩ yake nĩ ĩregete kũmwamũkĩra acoke mũciĩ. Kũhĩtũkĩra programs mũno mũno cia spiritual counseling, ngikorwa ni ndai na kavinda ga kwaria nake na kinya agituika wa gwitikira, kinya agituika wa kuvoya msamaha, na kinya thirikari yaroria ikiona nĩ araigua he sorry, na nikio riu thirikari iratuikire ya gutonyerera niguo Ndegi atuike wa kwinuka. Ovirwo mwaka wa 2000 nundu wa mavitia ma kuraga mundu, na ringi akiri ciake ti mbega wega piu. Koguo riu riria akinyirie vandu va kuthie kwao mucii, family yao ndia ikimurega. Maabitha a njera macũngĩrĩirie kũmwethera wĩikaro mũciĩ-inĩ wa akũrũ nĩ gũkorwo ndangĩthiĩ na mbere gũikara njera thutha wa kũrĩkia kĩoho o magĩetagĩrĩra kwĩiguithia andũ ao mamwamũkĩre. Ke organize na St Mary's Village Home for the Aged ĩrĩa ĩ Kĩrĩnyaga nĩgetha thiĩ ekare kũu for the time being, nĩgetha tuendelee kwaria na mũciĩ wao na andũ wao. Tukimonagia bata wa gwĩtĩkĩra Ndegi tondũ nĩ mwana wao, na rĩrĩa magatuĩka kũmwĩtĩkĩra nĩ makathi kũu St Mary's na magatuĩka kũmwoca. Na nĩ mbĩrĩte Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa mamanda kũmavutia magatuĩka makũmenyerera. Rĩu ndathiĩ mũciĩ wa Thagana kenda ngĩrwo nĩ mũthuri wakwa kũu. Ũhoro wa oho gwĩtĩkĩrĩka mũingĩ-inĩ thutha wa kũrĩkia cioho nĩ ũndũ maabitha a njera marahinyĩrĩria nĩ wa bata, amu nĩ ũteithagia harĩ kũgacĩrithia ũrũngĩrĩru wa mĩtugo ũrĩa magĩte naguo. Mũndũ nĩ mũndũ ona agakorwo abĩtĩtie na akavoya mũcama, andũ matibatiĩ kũmũrega. Gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩa mathiĩ na mbere makĩmũregaga mũndũ no atuĩke wa kwĩmena Na wa kwigua naĩ na eka kinya gĩko kĩngĩ kĩnene gũkĩra kinya kĩrĩa arekĩte vau kabere. Hamwe na kũrũngwo mĩtugo, oho aya nĩ makoragwo magĩte na ũmenyo wa mawĩra matiganĩte ũrĩa rĩrĩa metĩkĩrĩka mũingĩ-inĩ mangĩhũthĩra gwĩkũria na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. President William Ruto nĩ amũkĩrĩte marũa ma mabarũthi atatũ kuma mabũrũri ma nanja na arĩa mokĩte kũrũgamĩrĩra mabũrũri mao gũkũ bũrũri-inĩ. Mabarũthi aya arĩa mamũkĩrĩtwo thingira-inĩ wa iregi nĩ hamwe na Rulan Mahmud wa Jordan, Jacinto Maguni wa Mozambique na Saad bin Abdullah wa Saudi Arabia. President Ruto nĩ eranĩire ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri maya. He is married and a father of 3 children. Tũgĩtigana na icio tũthiĩ na mbere na ciana 28 iria ciraikaraga mũciĩ-inĩ ũmwe wa kũramata ciana cia Ngũriai itũũra-inĩ rĩa Kabuku Limuru iretherwo ũikaro thutha wa nyũmba iria ciraikaraga kũhĩa na ciana 2 iragurara. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩ kĩrathuthurio. Mwaki ũyũ ũrĩa ũrekũĩrwo kwanjĩrĩria gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ ũgwatire na kũmundia nyũmba ĩrĩa ĩrarĩ mũciĩ wa kũramata ciana cia Ngoriai na iria iteithagio itũũra-inĩ rĩa Kabuku Limuru. So hii nyumba iko na ghorofa moja, huko juu ndio imechomeka. Alafu watu wakafika on time, watu wa moto wakafika. Fire engines zimetumwa 6 zikafika on time na ndio tukaweza kusave. So kulikuwa na watoto wengine walikuwa wameenda shule, lakini kuna watoto wachanga kama 28 ambao walikuwa na waliweza kurescue, lakini moja tu ndio alichomeka mikono. Nĩnĩmbĩ cia mwaki ũyũ igĩtiga ciana 2 harĩ 28 iria cikaraga gũkũ na nguraro gũkũ arĩa metĩkire mbu ĩno makĩremwo nĩ kũũhoria ũguo hatirĩ kĩndũ kĩhotire gũtharwo. Indo ciao ciothe, documents, mattresses, itanda nĩ njũĩ nĩ mwambata na mwena ciothe nĩ hĩu. Documents icio nĩcio indo iria ingiuga ciathũkangio. Rĩu o kĩrĩa mũndũ angĩhota rĩ, kana kĩrĩa Ngai angĩmũhotithia, we will really appreciate. Ciana 2 ciuma gũkũ citirwo nĩ ndogo icio nĩ ithire thibitarĩ, tũtinahonokio nakĩ gũkũ igũrũ, no thĩ mwaki nĩ twazuia ndũnaikũrũka. Kauntĩ nĩ yatũma ngari kwa wĩingĩ, almost ngari 6. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ wa Fountain of Hope rĩu atigĩtwo agĩethera ciana ici iria arateithagia ũikaro mwerũ hamwe na indo cia mahũthĩro ma ciana ici kuona matinahota gũthara indo ciao. Ona ndiũĩ nĩkĩ, so I really don't know, tondũ ona tũgĩkoma hwaĩ kũrarĩ o kwega. 3:30 nĩ thiaga round kuma kwega, 5:30 nĩguo ndona mwaki ũcio. Tuokĩria ciana twaci arĩa nene nĩ makĩrũgamire mora aya angĩ nĩ kũmakua harĩa arĩa makomaga bedroom yakwa nĩo nyambi ngomaga nao nĩo nyambire kũruta. Mũnini wa cibũ gũkũ Virginia Wanjirũ akiuga ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩ wanjĩrĩirio kũrĩa orĩtie andũ a itũũra na wendi mwega kũnyitĩrĩra na gũteithia ciana ici mũira arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ mebange. Ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere, tuge tũtirĩ tũramenya kĩhumo kĩa mwaki wega, no ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Ofisa aitũ a borithi me gũkũ nĩ maratũteithia gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio. Nĩgetha tarĩu nyũmba ĩno nĩ yathũkanga kinya mabati na indo ciothe na kuo ciana icio cikaraga, nĩ tũrakĩhoya andũ a wendi mwega matũhe mabati, matũhe mbaũ, matũhe mĩcumarĩ, arĩa mekũhota gũtũhe irio matũhe na nguo, arĩa mekũhota gũtũhe mĩrĩngĩti na makondoro, mũke tũnyitanĩre mũrigo ũyũ tondũ nĩ mũnene, nĩgetha wa nyũmba ĩno ya ciana kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na mũtumia ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ kĩoneki kĩu gĩtigatuĩke nĩ kĩahuna. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabuku Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũngĩ nakuo nĩ gũtumũkĩte ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka maabitha arĩa matungataga honge-inĩ itiganĩte cia thirikari gũkũ Nairobi. Ndũgamano ĩyo ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya ithurano cia maabitha a ngwatanĩro ya aruti wĩra a mũingĩ UKCS. Thutha wa ndeto kumbũka atĩ kũrĩ na ungumania wa kĩgĩna kĩrĩa maabitha aya makoretwo makĩrengwo gũkĩrĩkana gĩtirekĩragwo kũrĩa gũbatiĩ. Gũkĩrĩ ũguo marathing'ĩrĩria ũthuthuria gũtabanio nĩguo gũtigĩrĩra arĩa makuruhanĩtio nĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Nĩguo maũndũ maratariĩ mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi, maabitha arĩa matungataga honge-inĩ itiganĩte cia thirikari ta ministry-inĩ ya ũgitĩri makĩrarakwo nĩ ũtongoria wa ngwatanĩro yao. Watu wa interior wanatakikani kwa hii kitu. Yes, that they are fearing the interior, nothing else. Hii kitu. Yeah. Because how can you come forth early in the morning and say it has been closed? Our members have not yet even come. Ndũgamano ĩno ĩratumũkire hĩndĩ ya ithurano cia maabitha a kĩama kĩa maabitha aya gũkĩrĩkana kĩgĩna kĩrĩa marengagwo mĩcara-inĩ yao ta kĩa marĩhi ma ũrigitani SHA hamwe na marĩhi mangĩ gĩtikoragwo gĩkĩerekerio kũrĩa kĩbatiĩ. Tũgwĩtagio payslip ta rĩu no nani ona nyuma nayo nĩ ĩno payslip yakwa ndĩ nacio cia kuonania ũrĩa ndĩnagio mbeca na ndĩna wĩra-inĩ wa thirikari mĩaka 25. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩingĩrĩre kaba mbeca itinio ta cia SHA iteithie andũ arĩa arwaru, no ici citũ irarĩo nĩ andũ binafsi na tutakubali sisi, tutakubali. Tunauliza Ministry ya Interior wakuja. They just get out from the offices, come and vote without passing through the verification register at the gate. At the end, most of the voters have been locked out because they come from far. So where is justice there? Haki iko wapi? We need to know where the truth is. If it is interior out of this thing, tujitoe. Oho no mareganĩte na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire harĩ kũharĩrĩria ithurano cia maabitha erũ a ngwatanĩro ĩno magĩkũa kũrĩ na njama ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na waragania ũramati-inĩ wa ngwatanĩro yao. Tũramenya kwĩna uchaguzi, tũraumĩra ithuothe na hinya mũno, tũramobilize andũ aitũ, tũramobilize nginya DOD, tũthiĩte to macio oiki, tũthiĩte nginya prison, tũgoka nginya kwa lands, tũgetha andũ. No ithuĩ nĩ tumbĩkĩirwo kĩihũ, nĩ magoka magatũreha gũkũ kũrĩ na arutwo nĩo magũikagia kura. Kuo tũrahoya ithuĩ gĩthurano gĩcokerwo, tũtirĩ na kĩrĩa no gĩtiuma free and fair. Rĩu marendekithia ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ hamwe na honge ingĩ cia ũtuĩria bũrũri-inĩ kũingĩrĩra na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa makuruhanĩte na njama ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embakasi gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na mwiroreri tucoke ikinya rimwe thutha makiria ya andu 200 hamwe nao ciana 70 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra ituĩka inene rĩrĩa rĩhanĩkĩte mwena wa Rubaya bũrũri-inĩ wa DR Congo. Ituĩka rĩrĩ rĩcũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, rĩrĩ nĩ ituĩka rĩa kerĩ kũhanĩka mwena ũcio wa Rubaya thĩinĩ wa mĩeri 2 thutha wa ituĩka rĩngĩ gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 200 mweri-inĩ wa Januari. Mĩeri 2 thutha wa bũrũri wa DR Congo gũcakaya ikuũ cia andũ 200 kumana na ituĩka kwa raini cia kwenjwo mahiga ma goro itũũra-inĩ rĩa Rubaya. Mũtino ũngĩ wa ituĩka nĩ ũhanĩkĩte itũũra-inĩ rĩrĩ na kũraga andũ angĩ 200 hamwe nao ciana 70. Kware-inĩ ĩno ya Rubaya nĩkuo kwenjagwo mahiga ma goro marĩa mahũthĩkaga gũthondeka thimũ, kompiuta, macini cia ndege na indo ingĩ. Thĩinĩ wa thĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mahiga maya kiumaga gũkũ Rubaya bũrũri-inĩ wa Congo. Ituĩka rĩa ihinda rĩrĩ riumanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura mabũrũri-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Gĩkundi kĩa ũregani kĩa M23 nĩkĩo gĩathanaga gĩtarũ-inĩ kĩu kĩa Rubaya na kĩraugĩte no andũ 5 tu marakuĩte kumana na ituĩka rĩu nginya rĩrĩa maabitha a thirikari marekinyiria mwena ũcio. Gĩkundi kĩu kĩa M23 kĩahiũkirie gĩtarũ kĩu mwaka-inĩ wa 2024 thutha wa kũhota mbirarũ cia thirikari na mĩtino ya mahinda kwa mahinda ĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio. Kũringana na nyũmba ya mohoro ya kĩmabũrũri ya Reuters, kware cia Rubaya nĩ imwe iria thirikari ya Congo yekanĩrire ngirimiti thirikari ya Amerika ĩrĩa ĩragacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Kware icio cia Rubaya nĩ ciahingĩtwo kwa ihinda kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa Januari, ĩndĩ mũingĩ ũgĩcoka kuo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo ĩratũhe mweke kwamba gwĩikĩria. No mwĩroreri, thiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ, tondũ wona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. When I'm pursuing my PhD, that's when we had COVID-19. It came with a lot of turbulences in our lives, but you still stay focused. You still go back to school, you still pursue what you want to do. During that time, you're also having children, which I'll not call mountains, but they come with a lot of responsibilities that need to ground you, to make you, you have to be very firm, you have to stay very focused, you have to balance all these roles. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Jumamothi na tariki 7 mweri ũyũ, harĩria ngoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya atĩ nĩ ũreka ũrĩa ũngĩkenia thoguo wa mwĩrĩ na wa roho. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharia gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũthoma na kũmenya kiugo kĩa Ngai. Nĩ Jumamothi ya tariki 7 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Ĩ hihi wĩ hau ũgĩetha handũ ũngĩigithia kana handũ ũngĩikara? Gũkũ mwena wa Nashu Kikuyu twĩna broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420,000 warĩha cash kana ũrĩhe na installment, wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30,000, balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi, kĩgunaga mũki. Wĩgĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716 373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Nĩmbĩ cia ũteti igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata. Othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny us. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Mũnene ũthike ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Thandĩ cia Kiumia. Nĩ twacokereria tũgathiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. Igoti inene nĩ rĩathanĩte onjoria thoko-inĩ ya Muthurwa mathiĩ na mbere na kũrutĩra wĩra wao kuo o nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩu ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Cira ũyũ wahandirwo igoti-inĩ nĩ onjoria aya arĩa matetagia notithi ĩrĩa mahetwo ya thikũ 14 nĩguo mehere, kwaga ũguo mamomorerwo. Ũndũ ũrĩa maugĩte ũrarongoreria o arĩa marĩ mwena ũmwe wa rũĩ rwa Nairobi, ũndũ ũrĩa ũkũhutia onjoria a Muthurwa, Kamũkũnji na Gĩkomba. Oho no matetetie ũhoro wa atĩ ũndũ ũyũ ũrahutia arĩa marĩ mita 30 kuma harĩa rũĩ rũrũ rũrĩ, makiuga arĩa mamahete notithi ĩno matirarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, kuona kũrĩ na nyũmba ingĩ nene iria irĩ gũkuhĩ na rũĩ nocio citirahutio. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 10 mweri wa 3. Tũgĩthiĩ na mbere, aruti wĩra na onjoria rũhonge-inĩ rwa wendia wa nyama taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ matetete thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ kũmarengera maĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Nanyuki, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na gĩko kĩingĩ. Maugĩte kwa ihinda rĩa ciumia 2 gũtikoretwo na maĩ, ũndũ ũrĩa waya kũrehera agũri a nyama mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Gĩthũi wa Wairimũ kuma Laikipia no twarĩrie riboti ĩno. Athĩnji, athambia na agũri a nyama gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Nanyuki no makaya ma kwaga maĩ marĩa maugĩte nĩ mabata mũno gũkinyanĩria ikĩro cia ũtheru wĩra-inĩ wao. Nginya mwena wa matumbo rĩ, mwena wa tata ng'ombe nĩ yathĩnjwo rĩ, matumbo rĩ mangĩaga gũthambio wega rĩ, ũrĩa expect mũndũ ũrĩa wa bucharĩ aratwara kũrĩa rĩ, andũ customer ake aramahe matumbo matheru. Ta thaa icio ũmenye rĩ, ũndũ ũmwe nĩ ũndũ ũmwe twarie ma. Ona nyama harĩa ĩrathĩnjĩrwo rĩ, nĩ habatiĩ gũkorwo harĩ hathe, na hatiratherio na iria, haratherio na kĩ? Na maĩ mena ciumia 2 kuma rĩrĩa mahingirwo. Niĩ mwenyewe nĩ ndahũrire CO, madam wĩtagwo CO Mary, na ndokaga matiũkaga gũkũ. Arĩa marehaga mahiũ mao gũthĩnjĩrwo gũkũ maugĩte nĩ makoretwo makĩrĩha, ũguo makarigwo nĩ gĩtũmi gĩa kũrengerwo maĩ. Sisi tunachinja mbuzi kutoka kwa wiki kama 350 hapa. Pia ng'ombe kwa wiki haikosi 100 na unaona. Mbũri ĩmwe no 150 nĩguo. Icio nĩ ngari cigana cia parking? Ũkĩhũra mathabu maku nĩ ngari 3 nĩma. Harĩ ng'ombe nĩ 500. Ĩyo nĩ ngari cigana parking? Nĩ ngari 10. Ũrenda kũnjĩra no ithuĩ na ndũraruta revenue ĩrĩa nene rĩ, tũngĩhingĩrwo maĩ atĩa? Maugĩte mang'etheire hathara nĩ amu makoragwo makĩenderia honge cia bata cia ũgitĩri nyama, ũguo kũngĩthiĩ na mbere na kwaga maĩ gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ agũri ao maya kũrũgamia kandarathi cia kũmarehera nyama. Nyama yenye inakulio huko Keganjo inatoka hapa college, ingine inakulio huko Embakasi. Sasa jameni, tukifika hapa si hata hiyo kazi zile tumepata, Mungu ametusaidia, itapotea. Gĩthĩnjĩro gĩkĩ ndingĩũria tondũ andũ othe marĩ haha security gũkũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarutaga mbeca cia gĩthĩnjĩro. Kwĩ mũndũ wĩna thiirĩ wa maĩ gũkũ? Mbeca kaithiaga kũ? Rĩu ũmenye bwana president, gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩahingwo, andũ aya marona makĩria ya 3,000 megũtuĩka ici. Kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie matũkũya mao makĩria nĩ atĩ makaya mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio, rĩu makĩũria rũhonge rwa ũtambia wa maĩ rwa NAWASCO rwĩke mĩtũkĩ kũmacokeria maĩ. Okorwo ndũkũhingũra maĩ gũkũ gĩthĩnjĩro, ithuĩ tũnyitate na andũ a gĩthĩnjĩro nĩtũragũkora kũu, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũigĩte obici ĩrĩkũ? Nĩ ithuĩ tũkũigĩte obici ĩyo, either ũhingũre maĩ kana tũgũkore obici ĩyo tũkwĩre atĩrĩrĩ, ũkĩrute obici itũ tũrehe mũndũ ũrĩa tũthikagĩrĩria. Sasa tunaomba sisi tuangalilie kazi yetu. Githui wa Wairimũ, Laikipia. Arĩmi kuma kaunti ya Embu gĩcigo mbunge kĩa Runyenjes nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mĩmera ta matunda, mũcere, mĩraa na kũrera thamaki igũrũ rĩa ũrĩmi ũngĩ, na ũũ nĩ thutha wao kũgunĩka na mũbango wa maĩ ma gũitĩrĩria mĩmera kuma rũĩ-inĩ rwa Thũci. Arĩmi aya maugĩte matirerira gũtiganĩria ũrĩmi wa tene wa mbembe na mboco, kuona ũyũ wa matunda wĩna mbeca makĩria. Gĩtonga wa Wambui ena riboti ĩno. Arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Embu monekete gwĩtĩkĩrania na thimũ ya mũgĩkũyũ ĩrĩa yugaga garũrĩra mbeũ ti ya kĩnya kĩmwe. Ũũ nĩ thutha wao kũhĩmbĩria ũrĩmi wa irio ngũrani mũgarũ na iria makoretwo makĩrĩma kuma ndũire. Thutha wa arĩmi aya kũgunĩka na mũbango wa ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ, mambĩrĩirie kũhanda mĩmera ta matunda, mũcere, marigũ na mĩraa igũrũ wa mĩmera ĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũcenjetie ũthiũ wa matũra maya. Tũrĩmĩte makondobia, tũkarĩma ndigũ, ndigũ twĩna about eka 4 irrigate bananas, na kũ-irrigate banana eka 4 ũcio ti ũndũ mũnini. No rĩu na nyaki teno mũrona nĩ amũrĩa kũrĩithia ng'ombe na mũcere, mũcere kũu nĩ ta gold. Andũ arĩa aingĩ maici mũcere umaga Mwea. Na rĩu gũkũ ti Mwea. Arĩmi aya marauga matirerira kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ mwerũ kuona wĩna mbeca nyingĩ ũkĩũringithania na wa tene wa mbembe na mboco. Kuona kwa mũhiano itunda rĩrĩ rĩmwe rĩa dragon rĩrauma gatagatĩ ka 100 na 200, thogora wa hakuhĩ mĩkĩmbo ĩrĩ ya mbembe. Kindi twamacokanĩrĩrie vamwe nĩ kenda mendie indo ciao cionthe ciĩ vamwe. Kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo kĩvo, arĩmi nĩ mavotaga kwendia kĩndũ mai vamwe. Wendia matunda nukugora mbembe. Koguo mundu murimi nituroragia the profitability of a particular enterprise. Ukona ningire matunda ma moguo gutiri tunya kurima mbembe, tondu matunda 10 kana matunda ma kilo cigana undu muna ni matunda mu ni makugura ngunia ya mbembe. Arĩmi aya maugĩte bũrũri ũngĩhota kũhũnia matũra na maĩ maiganu, ng'aragu ndĩngĩkahuha mĩrũri rĩngĩ guothe bũrũri-inĩ, kuona mũhĩnga mũnene wa magetha kũnyiha nĩ kwĩhoka mbura ya kĩmera ĩrĩa mĩaka mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩcenjia ũrĩa yauraga tene. Bridging gap ni manji nimo marendekana na mũrĩmi wothe wĩna manji gũtirĩ ũndũ atangĩbota gwĩka, na ngwĩciria nĩ marona maũndũ mau monthe nĩ tũgeretie tũgeka. Rĩrĩa kwaĩ na mathĩna ma mwana aciari kũvira ciana cukuru, andũ arĩa engĩ 80% ya andũ arĩa makoragwo na maĩ mama ndwĩgucaga magĩ complain ũhoro wa gũcokia mwana cukuru, nĩ tondũ nĩ maravota kũrĩma na makavota kũga access tũbeca twa kũrĩma twa kĩrĩa mendia. Mũbango ũyũ wa maĩ ma kũrĩma ũrateithia makĩria ma mĩciĩ 2500 makĩrĩma mũgũnda-inĩ wa ĩka 1300, na harĩ mwaka makĩria ma mirioni 86 nĩcio iracenjania moko harĩ thũgũrĩ-inĩ ya magetha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Kũngĩ nakuo, kamĩtĩ ya mbunge ya seneti ya ũgai wa mahinya nĩ ĩtanyĩtwo gũtabania gĩikaro kĩa mũingĩ kuoya mawoni mao megiĩ rĩendekithia rĩa gũtua taũni ya Thika mũciĩ wa kĩrĩu wa iganda. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi akiuga harĩ mũgũnda wa ĩka 700 ũrĩa wĩrĩga kũneanwo nĩ kambuni ya Del Monte, ĩka 400 cigũthiĩ harĩ waki wa iganda iria cigũcangĩra harĩ mĩeke kĩhĩri ya mawĩra. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi no ũrĩ na riboti ĩno. Thabarĩ ya gũtua Thika mũciĩ wa kĩrĩu wa iganda nĩ ĩrĩkĩtie gũkũra kamĩtĩ ya mbunge ya seneti ya ũgai wa mahinya ĩgĩtanywo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ gũtabania gĩikaro na aikari a Thika kuoya maoni mao mbere ya kũneana mendekithia mayo kũrĩ President William Ruto nĩguo anĩrĩre Thika ta mũciĩ wa kĩrĩu wa iganda. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi akiuga atĩ iganda ici cigwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 400 harĩ mũgũnda wa ĩka 700 ũrĩa kambuni ya Del Monte ĩrĩga kũneana. Twĩna mũgũnda ĩka 900 twaheirwo nĩ twarutire kũrĩ Del Monte, ũcio tũraũthondeka, tũragaya ĩka 400, ũcio tũrawĩta SEZ, Special Economic Zone. Ũcio rĩu kũu nĩkuo andũ makaga mafactory mao na nĩ twanjĩtie gũcaria andũ. Anyiti itemi ta mwonjoria mũnene iganda-inĩ Bimal Shah akiuga atĩ Thika gũkorwo na bara njega, mĩgũnda ya kwaramĩria ũkũria wa iganda, namba nene ya aruti a wĩra nĩ imwe cia iria cimĩharĩrĩirie kwamũkĩra ikĩro njerũ cia taũni ya kĩrĩu ya iganda. We have seen a lot of industries moving out of Nairobi, coming into Thika in the last 10 years, which is clear indication that the conditions which have been laid down by the county government for industries to thrive in this Kiambu County and especially in Thika are good. Na kuona mũbango ũyũ nĩ gũcũngĩrĩria namba nene ya andũ mwena ũyũ, Injinia Moses Kenya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Thika, augĩte nĩ marĩire mũbango wa kuongerera maĩ taũni-inĩ ya Thika marĩa makũmĩtwara nginyagia mwaka wa 2048. Tukĩrĩ na mĩbango ĩrĩa tũrĩ nayo ya kuongerera maĩ. Mũbango ũmwe tũraũthondeka na mbeca citũ iria tũrogotaga na nĩ gũtũteithia kuongerera lita mirioni 15 cia maĩ o mũthenya. Mũtambo ũcio nĩ tũretĩkia nĩ ũkorwo ũrĩ tayarĩ mwaka 1.5 kuma rĩu. Anyiti itemi sekta-inĩ cia ũikaro gatagatĩ-inĩ ga sekta ingĩ maugĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũigithia na njĩra nene nĩguo gũtigakorwo na ũnyihu wa nyũmba cia andũ gũikara. Indo nĩ icokete thutha hanini nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo na maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gũteithia andũ gũikara wega, na tũraria ũhoro wa mabara, tũraria ũhoro wa maĩ, tũraria ũhoro wa thitima, tũraria ũhoro wa ũgitĩri, na nĩ tũĩ atĩ Thika yatuo smart city kana ĩgĩtuĩka city, maũndũ macio nĩ magũka mahũthĩte. Twĩ tayari kwĩheana gũteithĩrĩria smart city ĩ come into play, ĩhote gũkorwo nĩ yaigĩrĩrĩka na tũhote gwĩka marĩa magĩrĩire. Gavana wa Matangi akiuga atĩ matũũra marĩa marigicĩirie Thika ta Juja na Ruiru kuona nĩ matuĩkĩte igucĩrĩrio nene cia mathukuru ma gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũyũ nĩ mũbango wa gũtũma arutwo arĩa mariumaga thukuru ici mone wĩra, ũguo kwarahũra ũtonga wa Kiambu. Tugacoka tukaringithania na ũndũ ũngĩ wa bata atĩ Thika ĩĩ kana mwena ũyũ wa Ruiru kwĩna ma university makĩria ma 10, koguo ciana makĩria ma 10,000 o mwaka ciumaga kũu ciĩ graduate a maũndũ ma computer, maũndũ ma technology na kĩ manyitithanĩtio na wĩra ũrĩa tũraruta kũrĩa rĩu nĩgetha tũthondeke industrial zone na kũrĩa kũngĩ Thika economy yokĩra. Counties like Nyeri, counties like Isiolo, they will not be taking all their products all the way to Nairobi. They come to Thika and they stop here for their processing. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengiũ Werũ wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, tabarĩra ya ũtambia wa maĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 100 mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ yambĩrĩirie. Muoroto ũrĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũramũkĩra maĩ matheru. Kũringana na Gavana Anne Waigũrũ, gĩcigo kĩa Mwea nĩ kĩratigĩtwo na thutha ũtambia-inĩ wa maĩ matheru. Ĩndĩ tabarĩra ĩyo yarĩkĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana kĩa mĩciĩ ĩgũkorwo na maĩ, ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Kwambĩrĩria gwa tabarĩra ya ũtambi wa maĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gĩkeno kũrĩ aikari na arĩa kwa ihinda iraya makoretwo magũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ, noguo makahũthagĩra maĩ marĩ na gĩko. Na kũringana na gavana wa igũrũ, mĩciĩ 30,000 nĩyo ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩgunĩka na maĩ maya, thirikari yake ĩkĩiga keheri ciringi mirioni 100 cia tabarĩra ĩno. Na wona tabarĩra ĩno yarĩkĩrĩra, wa igũrũ akiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana mĩciĩ nene ĩgũkorwo na maĩ matheru makĩria wodi-inĩ ciothe 8 na kũnina thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wa maĩ. Tumeshirikiana mwaka huu tutoe hiyo milioni 100, maji ifike mahali itafika. Mwaka huu mwingine kama itakuwa imefika kila mahali, tutaongezea milioni nyingine 100 kabla tujamaliza hii term yetu ya 2 term, si ndio? Na gĩthũri matabarĩra na minista wa maĩ James Kinyua Mũtugi augĩte atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea na makĩria icagi-inĩ aikari matirĩ makorwo na maĩ ma mĩberethi na rĩu nĩ magũkorwo makĩnyotoka. Ta rĩu haha tũrĩ kwĩna mũrandi ũrathiĩ na mbere wa kũruta maĩ haha Kandongu, tondũ nĩho baibũ ya bulk water yakinyĩte, ĩtware o harĩa njĩra ya Mũtithi nĩgetha yongerere maĩ kuma marĩa maimĩte Mwea taũni magĩthiĩ na Mũtithi, na nĩgetha andũ arĩa mena kũrĩa kĩanda ta icagi cia Mũtithi, icagi cia Wamũmũ, ũikũrũka ũguo nginya na kũu ciagi-inĩ, andũ acio mahote kũnyua maĩ mega na matheru. Mũrandi ũyũ ũrĩ ona extension ta ĩno ĩngĩ ĩrĩa ĩrambĩrĩria kũrĩa gwa Kĩbugi ĩikũrũkĩte. Aikari magĩkenera tabarĩra ĩno maugĩte atĩ gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ, na ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria magakorwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ, ĩndĩ rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa kũnina thĩna ũyũ. O ta ũguo mũrakĩona gũkũ, na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa project ĩno tũreheirwo nĩ gavana witũ wa igũrũ. Nĩ tũkenete mũno mũno tondũ nĩ tũkũgĩa na maĩ matheru. Kuma rĩrĩa twarutire gũikara gũkũ tũtũire tũnyuaga maĩ ma kanaro, no rĩu nĩ tũkĩreheirwo maĩ matheru. Ũguo project ĩno nĩ tũmĩkeneire na andũ a gũkũ nĩ akenu mũno. Tũkenete nĩ kũreterwo maĩ matheru. Mbere tũranyuaga maĩ mate mega ma maeka, makanaro me kũraihu matiratũkinyagĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kandongu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tukiuma Kirinyaga tuthie Murang'a kuria aikari a matura matiganite wodi-inĩ cia Icagaki na Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ ya ACC wa Maragwa makĩenda rũhonge rwa wathani na borithi kũmathuthurĩria nũ ũhingĩrĩirie maĩ mao ma ũrĩmi marĩa meyenjeire na kwĩĩkĩrĩra mĩberethi makĩria ma mĩaka 2 mĩhĩtũku. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria, watho-inĩ wa maĩ ma ũrĩmi no makorwo ũramati-inĩ wa mũingĩ mũgarũ na ma kũnyua marĩa mabataranagia gũkorwo makĩramatwo nĩ kambuni cia maĩ cia thirikari ona angĩkorwo tabarĩra ĩyo yambĩrĩirio nĩ mũingĩ. Utaongea na yeye kama maji, kama shida ni maji imefungwa. Nĩ ACC kana DO wa Maragwa ena ihinda iritũ kugeria kuhoreria mũingĩ wa matũũra ngũrani ma wodi cia Ngĩnda, Icagaki na amwe kuma Maragwa Ridge wodi-inĩ ya Kabiti arĩa mahũrĩte thabarĩ ya magũrũ ya kilomita nyingĩ nginyagia wabici-inĩ yake makĩenda rũhonge rwa wathani kũmatarĩria nũ ũrakorogeire na kũhinga itahĩrio rĩao rĩa maĩ ma kũrĩma ndemu-inĩ ya Maragwa, maĩ marĩa nĩo megucĩirie mĩaka 2 mĩthiru. Marĩu arĩa maĩ maumĩte rĩ maitũ me mwena ũyũ ma kũrĩma na mao me mwena ũyũ, ũguo rĩ maĩ matheru na maĩ ma kũrĩma rĩ birokanĩrwa. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mekũtũnyarira nginya rĩ? Angĩkorwo no nginya tũkĩramatwo nĩ kambuni ĩngĩ rĩ, tũtikĩreherwo Mũswasco andũ tũtũrĩte nao mĩaka ĩyo yothe tũtekũgiana. Ũrĩa tũkũrĩma namo ndikwaria mũno tondũ ndĩna ruo rũingĩ mũno, ndamenya atĩ mĩaka yakwa rĩu nĩ ona njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ nyũmba. Ndemu ĩyo ĩrĩa ĩrutaga maĩ rita mirioni 15 mũthenya yarĩkire na ĩkĩrugũrio nĩ President William Ruto mwaka-inĩ wa 2023 kũrĩa maĩ rita mirioni 7 o mũthenya matarĩrĩirwo gũkorwo me ma kũrĩma, namo macio mangĩ rita mirioni 8 magĩtarĩrĩrwo gũkorwo me ma kũnyua. Na macio ma kũnyua President Ruto amaneanire ũramati-inĩ wa kambuni ya rũgongo rwa Murang'a nĩyo Moasco. Rĩrĩ namo ma kũrĩma aikari aya manyitanĩire na kwĩyũmba hamwe kũgũra mĩberethi magĩteithĩrĩrio nĩ atongoria thure mwena ũcio na gũcoka kũmĩenjera na kwĩgĩrĩra maĩ ma kũrĩma ndemu-inĩ ĩyo. Na kuona mũgarũ na maĩ ma kũnyua, maĩ ma kũrĩma matirĩ rungu rwa kambuni cia maĩ cia thirikari o tiga rũhonge rwa thirikari nene rwa maĩ rwa ũrĩmi rwendire kũingĩrĩra. Aikari aya matarĩirie mathũgũta mao thutha wa maĩ mao macio ma kũrĩma kũhingwo hau ndemu-inĩ ĩyo na hagakorogerwo na oho kũigĩrwo ũgitĩri, rĩu makĩenda kũmenya kuma kwĩ DO ũyũ wa Maragwa nũ ũramanyamaria. Magekĩra kuburi hau atĩ na magandĩka andũ nigetha anake aitũ mathiĩ kũhingũrĩra maĩ mau magakora nĩ kũhinge na makamandĩkĩra andũ atĩ nĩ makũmahũra maratuĩka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩ ũhoro ũroka rĩrĩ woi wa mawoni megiĩ mĩhaka ya kambuni cia maĩ macio mangĩ ma kũnyua o kuma ndemu-inĩ ĩno ũhiũhĩtie ngwatĩro. Rũhonge rwa ũramati wa maĩ wa SREB rũkĩenda aikari a wodi cia Ngĩnda, Icagaki, Kamahoha na Kabiti kuga mekwenda kũheagwo maĩ nĩ kambuni ĩrĩkũ gatagatĩ ka ya rũgongo rwa Murang'a Moasco na ya mũhuro Mũswasco. No rĩu wathire ũkĩandĩkwo ngathĩti-inĩ karĩ andũ igana mathomaga ngathĩti andũ aitũ nĩ tũgĩkua ngathĩti tũthiĩ tũgakue nacio miramba mugunda. Ndingi advocate email because email na mwanake ũyũ tũriganĩtie kana mũtumia ũrĩa harĩa no ahote gũthondeka email cia andũ 100 fake tondũ ena document ciao, ena ID na ena phone number. The CEO wa SREB ko no moke gũkũ ground tũcokanĩrĩrie andũ through public participation ĩyo no ĩke wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio Wachira nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na riboti ya kĩeha nĩ atĩ andũ 6 nĩ makuĩte hau hau mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩte itũũra-inĩ rĩa Manyata kaunti-inĩ ya Taita Taveta barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombasa. Mũtino ũyũ ũhanĩkire hĩndĩ ĩrĩa mbathi ya kambuni ya Chania Express ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na turera. Arĩa magurarĩte marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene mũciĩ-inĩ wa Voi. Mtandei tukapanda tena Mtandei, mimi nikawa ni watu tumekaa kiti moja, yule mama ako pale katikati, yule mnene. Ile nilisikia tu impact kubwa, mtu akanigonga kwa kifua na mimi nikawa nimetoka kiti nikaanguka. Kwa hiyo impact kutokea hapo nikastukia kumbe ni kama tumepata ajali. We have sadly had an RTA incident today in the morning involving a bus coming from Matu around Manyata area. We got 11 casualties in the hospital today. 2 were females, 9 were male. And from those casualties, 3 are being admitted, one of which needs ICU care. In terms of deaths, we have 6 fatalities, 3 women, 3 male, and 1 juvenile male. Currently, we are handling the 3 cases here. We are planning to refer the ICU case to Mombasa shortly.